Ũrerorera Kameme TV. Iyũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mathaa mangĩ ma kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Gĩkũyũ ugaga ũgũthĩna ta ritho gwakĩa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũtukũ ritho rĩ ihinge, mũndũ akoragwo akĩrota, ũkarota iroto nene, ndiũĩ kana no niĩ ndotaga ici na maũndũ manene, no gwakĩa ritho rĩgakora harĩa rĩratigĩte ira noho rĩkuerera. Thimo ĩno ĩragwo andũ arĩa maragia mũno no matirĩ ũndũ meka wa kũmakinyithia harĩ iroto ciao. Ũgũthĩna ta ritho gwakĩa. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kĩmani kwĩrithĩria Kenya atĩ mawoni marĩa mothe maheanĩtwo nĩ ikundi itiganĩte megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ magũkuruhanio watho-inĩ ũyũ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũcemania na ambunge a tene kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Mũthamaki Ngũgĩ wa Mbũgua gũkunũrwo na kũhumbwo mathaga na gũtuĩka ngamini wa kaunti ya Kiambu nĩ kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩama. Na thirikari kũrio yongerere kĩgĩna gĩa kũhe airĩtu taurũ cia ũtheru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao mategũtĩra. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wa Gaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kĩmani nĩ eranĩire atĩ nĩ makũmũrĩka na magerie gũkuruhania mawoni mothe marĩa mamũkĩrĩte megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, gũkũ akĩũria Akenya onao kwĩnyitia mũthiori kuona kĩhĩri kĩa tabarĩra iria metĩtie thirikari nĩ irabatara mbeca. Gũkinyanĩria na rĩu kamĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte mawoni kuma kũrĩ ikundi 75 ũndũ ũmwe na mawoni mangĩ 1500 marĩa matũmĩtwo kũhĩtũkĩra rũrenda rwa email. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũigana wa ikundi 75 nĩcio irĩkĩtie kũheana mawoni macio megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Rĩrĩa andũ angĩ 1500 matũmĩte mawoni mao na njĩra ya email gũgĩkinyĩrio ũmũthĩ. Gũkũ aingĩ ao matarĩirie ũregani wao na kĩhĩri kĩa magoti marĩa mendekithĩtio nĩ mũtaratara ũyũ wa watho wa kĩgĩna. I can only equate this housing program with one thing, with the teachings of Pastor Mackenzie. Because this proposal is promising us heaven, is promising us a very good life in future, a very comfortable way of staying in future. But we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. The principle around insurance is to put you back to where you are before the unfortunate incident. You do not benefit from insurance, you should not be worse off as a result of insurance. Magĩtarĩria ũregani wao na mũtaratara ũyũ, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa insurance na mamenereirie rĩendekithia rĩa kũrengaga igoti marĩhi ma insurance. Gũkũ gĩkundi gĩa Sauti ya Wanyonge mathingatire thirikari gũthinga marima marĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩũragĩra kũhĩtũkĩra ngukumio. Chair asked, isn't it the time we bite the bullet? And I say, yes, it is the time we bite the bullet, but we bite the right bullet. Okay. The right bullet is not to tax Kenyans who are already heavily taxed, but we can use what is there right now, because the government must collect revenue, but let's not exceed the burden, because Kenya now is at what we may call elasticity point. Beyond that, we will break this country. Okay. If we can cut expenses, small, small wastage that is happening within the government, then we can move on and we can create, we can stop overtaxing our people. Nĩ kumana na mateta maya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani athingatĩte Akenya kwaga kũgĩa na wagagu o wothe kuona nĩmekũmũrĩka mateta macio mothe na makĩria ma makuruhanie thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mbere yotemanĩtio bunge-inĩ. We're going to go clause by clause of the whole bill and also do an analysis of everything that we've received from the stakeholders, clause by clause. Like on this clause, who said what? Who said what? And then after that, we'll have a meeting with the National Treasury and the Kenya Revenue Authority, because everything has, any change that, any of these changes has a financial implication. Igũrũ rĩa maya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩthingatĩte Akenya meharĩrie kwĩnyitia mũthiori kuona kĩhĩri gĩa tabarĩra iria makoretwo makĩenda thirikari ĩtabanie no nginya cietherwo kĩgĩna na njĩra itiganĩte, makĩria kuona thirikari ĩrenda gwĩthema kuoya mathirĩ mangĩ ma gũtabania tabarĩra ici. Fine, maũndũ maya mũrenda twĩke rĩ, mbia icio ciĩkuma kũ? Na nĩkuo ũkona rĩu no nginya tũngĩka balance atĩ nĩ tũrenda maũndũ mekwo no maũndũ maya megwĩkwo kĩ? Na gũkomba tũgũkomba Akenya marauga aca tikwenda mathirĩ rĩngĩ. Fine, angĩkorwo tũtigũkomba rĩ, then no nginya twĩtĩkĩre gũthiĩ mũhuko witũ hanini makĩria nĩguo maũndũ macio tũreka makĩrwo nĩ megwĩka. Ũndũ ũngĩ ũrĩa nyingĩ cia ikundi ici ikoretwo ikĩenda thirikari ĩmũrĩke nĩ ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, makiuga mabirioni ma mbeca iria ciũraga kũhĩtũkĩra ungumania no cigane kũrũgamĩrĩra imwe cia tabarĩra ici thirikari ĩrenda gũtabania. Na koguo nĩkuo ndĩrenda kwĩra aobithaa aitũ othe arĩa me thirikari-inĩ, mũratũhe gĩbarũa kĩritũ mũno gĩa gwetha mbeca. Mbeca ici twacietha rĩ, cioka thĩinĩ wa ministry cianyu rĩ, cioka thĩinĩ wa parastatal cianyu rĩ, twamwĩhoya mũhakikice nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kũngĩ nakuo, Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩokĩrĩirie atongoria arĩa mararuta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa kuongerera njĩra itiganĩte cia ũngania wa magoti. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma biacara yunivasĩtĩ-inĩ wa Embu, Mudavadi augĩte bũrũri ndũngĩkũra ũtakũngania magoti, na handũ ha gũkĩrĩra thirikari atongoria magĩrĩirwo makorwo makĩhe thirikari njĩra ingĩ iria ĩngĩhũthĩra cia kũrogota magoti nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ Dennis Fundi kuma kaunti ya Embu nĩ ũratarĩria ici makĩria. Minista munene Musalia Mudavadi akorwo akĩorota atongoria arĩa maraũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ikinya rĩayo rĩa kuongerera njĩra cia ũngania wa magoti, akĩmaũria kũbeca na njĩra cingĩ iria thirikari ingĩona mbeca cia gũtwarithia ũthii wa na mbere. If you say you don't want VAT and the government was targeting to raise maybe 60 billion or 70 billion from VAT to deal with roads, to deal with medicine, to deal with education, then tell us, you, what is your option? Wewe, tuambie, what is the alternative? Mudavadi akorwo akiuga ona thengia gũkũra magoti nĩ marakanyĩrĩria mũingĩ makagacĩthiria mĩtũrĩre yao matukũ maũkĩte. Because all these people are talking, but what is their actual alternative proposal to fill the gap? Because we have a very huge deficit. I want to tell you the truth. They have no alternative. Makĩria noguo Mudavadi auria mũingĩ kwĩyumĩria na kũbecana mawoni mao kwĩ kĩgĩna ya mwaka wa 2023. Finance bill iko katika bunge. na haijafichwa, inapelekwa kule ili wananchi watoe mawazo na mapendekezo pahali wanaona tunaweza rekebisha. Finance bill is there so that we can all make a contribution. Nacio thirikari cia kaunti ciauria rũhonge rwa KRA gwĩte nĩguo gũkinyanĩria muoroto wacio wa kĩgĩna kĩa magoti. And we have agreed tutapartner na KRA watusaidie kubuild capacity ya Embu County Revenue Authority, because we are now convinced, and this is a conversation we've had even with my CEC finance and the entire team, that in fact we do have capacity to get to 1 billion if we work extra hard and if we improve on our capacity and we go completely cashless. Kuona ndumiriri ya monanio ma umuthi iraikwi utumiri wa tekinoronjĩ kugacĩrithia biacara nendari avuri biacara moria thirikari kuigithia wa kuigana sektari ya ICT. Tubotete gukorwo na paybill number iria customer arabota kuiga mbeca aro kuria ari aro kuria macinani ni mabotete gukorwo makiiga mbeca na magakenio ni undu ucio na kabindo gaukite gakuhi ni turenda gwika kwina app iguka. Naguo kanitha wa Kerifu utongoretwo ni Bishop munene Edward Boria uria ukwaragia vindi ya kwamura Joseph Njagi aita muthikabu wa kanitha uyu wa diocese ya Embu wauga kavinda gaka gatiagĩrĩrĩkĩte ka thirikari gũkorwa ikiongerera magoti. Magoti tuturite turutite no riu kuongerera maundu mengi indi iria kavinda karia uchumi wa bururi utari mwega uguo ti wega wa wazime kidogo. Vandori Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Ebita Dennis Fundi. Kuma kuria mwena wa Embu na mwandĩki witũ Fundi mwĩroreri mwende njĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre o hanini ndũgategeture mũtambo nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter nĩ maragwĩtĩra kesha ya kunaga ihingo iria igiragia tũkinyanĩre. Nĩ Friday tarĩki 2 June kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding Minister nĩ Reverend Joyce Peter nakĩo kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini angĩ. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Apostolic Heroes Faith Ministries ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter kũrĩa Zambezi Town o hau kũrigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 mũhari wa 2 ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera ona ngĩanangaga cuma ciacio. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 4 cia ũtukũ. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 harĩ mbeca iria waigĩrĩra. 50 bob ũkagwĩra ciringi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o mũthenya. Mamili ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. What a strike from Martin Odegaard! one for his scrapbook. What a start! Their first attack of the game. It's Jamie Vardy! He's put Leicester level. Garnacho! It's a wonderful strike. Adams! Alexander Arnold, oh, superb! Customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa dili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako, tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data, piga star 444 hash au utembelee my Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ acemanirie na gĩkundi kĩa atongoria arĩa ambunge a hau kabere arĩa mararũgamĩte iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya itemi-inĩ rĩa kũnyitithania mũingĩ na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ wabici ya Rigathĩ, Rigathĩ augĩte nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe a kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Mount Kenya nĩ wagunĩka na tabarĩra cia thirikari cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩ ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Iyara Kanini Kega na ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kĩoni igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩu. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ nĩ acemanirie na gĩkundi kĩa ambunge a hau kabere arĩa marũgamĩte na tigiti wa Jubilee hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri yugĩte Rigathĩ nĩ erutĩire kũnyitithania mũingĩ wa kĩrĩma ũndũ ũmwe na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kũgacĩrithia wĩiguano na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yongereire kuga atongoria acio nĩ meyeheranĩtie na mĩrũrũngano ya Azimio na magakũmithia igeria o rĩothe rĩa kũriũkia ikundi njĩkĩrĩre mĩkana nĩ watho nĩguo kwagagia thayũ wa mũingĩ. Mũcemanio ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria megwĩkinyĩtie makiuga wĩiguano nĩ ũkũhotithia gĩtarũ gĩkĩ kwaragia na mũgambo ũmwe na ũguo kũgĩa na uge mũnene harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. Kũringana na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Anthony Kĩai akĩaria na njĩra ya mwanya nĩ akindĩrĩte o matirathama kĩama-inĩ kĩa Jubilee na marĩ thutha wa mũmbunge wa Iyara Kanini Kega na mũrunawe wa gũthukio Sabina Chege na matirĩ kũndũ marathiĩ. Hamwe na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ Anthony Kĩai ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, Wanjikũ wa Kibio ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ North, Kabinga wa Thayũ arĩ mũmbunge wa Mwea, Mũnene wa Mbũgũ arĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central, Ngũnjiri wa Mbũgũ wa Nyeri Town, Judy Njomo wa Kiambu Town, Mercy Gakuya wa Kasarani na Gĩcũkĩ Mũgambi wa Othaya na angĩ aingĩ. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩtio rĩrĩ njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa mwandĩkithia wa ciama Nderitu gũkindĩra kũhamũrithio kwa Jeremiah Kĩoni na David Mũrathe kuma kĩama-inĩ kĩu ta ũrĩa mwaho wa Kanini wendekithĩtie. Kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ma nĩ macũngĩte mũhera kũrĩ rũrĩrĩ nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ gũkira na kũgonderera wĩigĩrĩrĩki-inĩ wa gũtongoria na kũhe rũrĩrĩ mwerekera. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtũgĩria Ngũgĩ wa Mbũgua ta ngamini wa kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Wachira Kĩago oigĩte nĩ meharĩirie gũcokia rũĩ mũkaro na gũthara mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria mwana wa kahĩĩ. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũrehete hamwe kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ma rĩrĩa rĩ igongona rĩa gũtũgĩria Ngũgĩ wa Mbũgua ta ngamini wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio kũhĩtũkĩra ũndũire na mĩtugo ya ũgĩkũyũ na rĩ na ũcamba mũnene wa ngamini bũrũri-inĩ Kĩnyua wa Mwangi na aruna ake manengereria Mbũgua mũthĩgi na kũmũhumba matonyo na kũmũhe wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria. Rĩrĩ rũrũ nĩ rũgendo rwanjirie tene ta mĩaka ta ĩtano mĩthiru tondũ ti hĩndĩ twanjia mĩthĩgi ĩno ĩkoretwo ĩrĩ 12 tũkinyagia o mũthĩgi o mũthĩgi itũra rĩaguo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakinyia mũthĩgi ũyũ Wa Kiambu kwĩ mũthuri ũyũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno wa cira wa Kĩago nĩagwetete mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa mũgĩkũyũ na mũno mwana wa kahĩĩ. Mwana witũ wa mwanake arĩa aingĩ ona metanagio na manyina na gũtiagĩrĩire ũguo. Angĩ nĩ makoretwo na matahakanĩrĩirwo na kũhakanĩrĩra nĩ kũhakanĩrĩra mwana wa kahĩĩ kũringana na mĩtugo itũ na ũndũire harĩ athuri na harĩ Ngai. Wa njohi nĩ ũtuĩkĩte kĩgio mũno harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ kĩndũ kĩninĩte ciana citũ mũno. No nĩ tũrauga ũndũ ũmwe ona tũkiugaga twathiĩ atĩ kũmĩhũra na kũu icagi-inĩ no mwaka na nĩ twarĩtie ta athuri rĩu metĩkĩre gũkĩra mathiĩ maheane kĩrĩra. Na nĩ ũhagũku ũyũ wa mĩtugo ngamini ya rĩu nĩ rĩrĩki wa gũtara mbeũ njĩthĩ na gũcokia rũĩ mũkaro. Mwaka twĩcirie ta rũrĩrĩ ciana icio ciothe irĩ na kũu nja tũcicokie ũmenyo ũrĩa tũthiĩte ta rũrĩrĩ. Ona kana mwana aciarĩtwo no nyina wiki harĩ na ũhoro wa gũtuithania na mamawe kana gukawe na maũndũ macio no mũhaka tũcokie nĩgetha andũ maheo kĩrĩra nĩgetha tũcokie ciana icio na nĩgetha ciguagio nacio irĩ mũciĩ. Mwena-inĩ wake Mbũgua nĩahete rũrĩrĩ kĩĩranĩro gĩa kũmatungatĩra gũtarĩ guoya. Ũrĩa Rekebu mwana wa mwanake nĩ ekwenda gũkorwo agĩteithĩrĩrio na nĩ tũrĩkĩtie gwĩthuthuria ithuĩ athuri na tũkona he handũ twarekereirie ciana citũ, he handũ twarekereirie mwana wa kahĩĩ na mehia mau na mahĩtia mau nĩ tũrĩkĩtie kũmahera na tũrera ciana citũ ciothe ciĩtĩkĩre rĩu tũka tũcokanĩrĩre na nĩgetha tũthiĩ na mbere twĩ hamwe tũkĩrũngaga maũndũ mau twĩ hamwe. Ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkuruhanio na mũngĩkĩ kana ikundi nganani athuri aya nĩmorĩtie thirikari kũmahe mweke wa kwaranĩria na arĩa makuruhanĩtio na ikundi ici. Twarĩ na kahinda tũroragĩirwo ciana nyingĩ mũno nĩguo tũtigũcokio hau. Twenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ Maina matũrehere tũrĩ athuri nĩtũkũmũkania na tũmuonie njĩra, no tikwenda rĩngĩ kũigua atĩ Maina ndarĩ gũkomaga gwake kana maũndũ mangĩ areka na ciana ici ingĩ ciothe. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kuongerera kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a airĩtu nĩ mamũkĩra taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ hatarĩ gũcererwo. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kambĩini ya gũcokanĩria taurũ cia ũtheru guothe bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ seneta wa gũthukio Gloria Orwomba ũrĩa ũtwarĩte rĩendekithia thĩinĩ wa mbunge akĩenda thirikari kũhe arutwo a airĩtu na atumia arĩa marĩ njera-inĩ taurũ cia ũtheru hatarĩ gũcererwo. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna ndeto ĩno. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa gũthingatithia ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri mũthenya wa rũciũ, ndereti ya gĩconoko kĩrĩa airĩtu na atumia aingĩ matũnganaga nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ti ũndũ mũgeni. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩruta kĩgĩna nĩguo arutwo airĩtu gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ mathukuru-inĩ hatarĩ marĩhi, gũkoretwo na mateta atĩ taurũ ici itikinyaga na ũteithio ũyũ kaingĩ ũheanagwo nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari. We even provide funds. There is a budget. The supply is ridiculous. It's not happening. Kambĩini cia gũtigĩrĩra arutwo airĩtu nĩ maramũkĩra taurũ ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Ica ikuhĩ seneta wa gũthukio Gloria Orwoba agĩtwara mũtaratara wa watho thĩinĩ wa mbunge akĩenda thirikari gũkinyĩria arutwo airĩtu na atumia njera-inĩ taurũ cia ũtheru hatarĩ marĩhi. When on February 14th, when I was kicked out of the Senate, and there was this very big trending hashtag about a senator that was kicked out because she had her period. You know, it brought this whole matter to the, gave it the attention it deserves. And one thing that the president did immediately was that he gave a directive in terms of how to handle the program around provision of sanitary towels. If you look at the current proposal of the finance bill, is that the budget has been increased from 260 million, it is up. Akĩrugũria kambĩini ya gũcokanĩrĩria ũteithio wa taurũ cia ũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, Orwoba augĩte itanya rĩake nĩ kwaũra gĩconoko atumia na airĩtu nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na gĩthomo hamwe na mĩhang'o yao ya o mũthenya. We have a list of vulnerable communities, we have a list of schools which really need these products, and we'll be distributing the same. The pad bank is going to be launched in all 47 counties to ensure that we have continuity and that, you know, this thing is not just being centralized in Nairobi. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa maĩ Alice Wahome na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja arĩa meranĩire gũkahĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. We deal with hygiene. And I'm able to connect this subject to sanitation so that we partner with this initiative, with the other ministries, and I will support the legislative agenda that has been put here. Ta hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura nĩ twerire andũ nĩ tũgũkorwo na free sanitary towels na nĩ ngũririkania President William Samoei Ruto atumia na airĩtu nĩ metereire tũ roll out program ĩyo getha tuhakikishe atĩ ciana citũ nĩ ciraikara thukuru. Ihinda-inĩ o rĩu makĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ ũndũ wa kũgũra taurũ cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu na gũtigĩrĩra ũteithio ũyũ nĩ ũrakinyĩra arutwo aya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And we want to hear Parliament, members of Parliament on the floor, raising questions regarding the budget. Let it come specific with name, sanitary pads. Don't even call them tap. They are pads. We will unashamedly talk about it. We will lobby. I will ask my MCAs to make sure that we can provide budget for it. Ũkĩringithania na mwaka wa kĩgĩna 2022 2023, thirikari nĩ yongereire kĩgĩna gĩa taurũ cia ũtheru kuma ciringi mirioni 470 kinyagia ciringi mirioni 440. Arutwo a kĩrathi ũmwe wao akĩamũkĩra mbagiti 8 cia taurũ cia ũtheru o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Kũngĩ nakuo, thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 28 cia gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma mũthingi ma mũingĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkinya mathukuru-inĩ maya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya kũnengerana tabarĩra ya maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũkũmũ, kũrĩa ningĩ ĩranĩire atĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩgwaka irathi ingĩ njerũ mathukuru-inĩ marĩa marĩ na mũthĩanĩrĩro mũnene wa arutwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩanĩrĩire kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa ciringi birioni 28 kũrĩ thukuru cia mũingĩ cia sekondarĩ na cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Machogu nĩaugĩte mathukuru matanyĩtwo kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya mathomo gũthiĩ na mbere hatarĩ mũhĩnga o wothe. Funds for capitation for our junior secondary and senior secondary schools has now been given to us. National Treasury is passing the funds to all the schools in Kenya. Oho nĩaugĩte ministry yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yaka irathi ingĩ nyingĩ nĩguo kũnina mũthĩanĩrĩro wa arutwo mathukuru-inĩ marĩa marĩ na namba nene ya arutwo. We had a negotiation with the World Bank and we are getting funds that we will be able to construct laboratories, and we are also partnering with the members of parliament such that out of the CDF funds which is allocated to each and every constituency, we will be able to do about 40%, and we hope that another 60% will be done through CDF. Maya mokĩte thutha wa arutani anene thukuru-inĩ cia mũingĩ gũteta igũrũ rĩgiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ tamu-inĩ ya kerĩ ya kalenda ya mathomo. Machogu ekwaragio hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa airĩtu wa ya Kakamega thutha wa kũrugũria ceceni njerũ ya maĩ matheru ma kũhũthĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kana mena bacteria hamwe na ikuũ iria ciacũngĩrĩirie andũ ana gũkua thukuru-inĩ ũyũ. We have to make sure that our water has to be properly treated. We also gave a borehole which government has been able to drill in this particular school. Oho nĩeranĩire atĩ thukuru ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo ciringi mirioni 10 cia gũthondeka irathi hamwe na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũtheru nĩ wagacĩrithio thukuru-inĩ ũyũ. We'll be able to have money available to replace all the asbestos, all the buildings. We are going to come up with new iron sheets, such we replace the iron sheets which were put there years ago. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. O rĩngĩ mwĩrori mwende njĩtĩkĩrie tũthũmũre ndũgathiĩ kũraya nĩ maingĩ maingĩ matigarĩte. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC ulimwengu wa soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kwa majina ni Kinuthia Kafukusui. Hii ni hardware yangu. Nauza slashers, nauza hacksaws, mbez. For 6 years nimekuwa hapa nikisupport familia yangu na hapa bado ndio nimelipia rorashio yangu. Taxes imekuwa juu sana, importation imekuwa juu sana. Customers wangu wanalia na wafinya. Lakini nikinyakua 40M ta stock duka yangu vizuri na nitaongeza kila kitu ndio niuzie customers wangu vitu na bei poa. Nyakua mita na Loto. Paybill 777 000 andĩka kiugo KTV ta account name thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2000. This message has been approved by the BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Sister, go sister. Oh, oh. What a strike from Martin Odegaard! What a finish! It is business as usual. Sterling! Superb goal! Magnificent strike from Evera Eze. Oh, superb! Really one for his scrapbook. What a start! Their first attack of the game. It's Jamie Vardy! He's put Leicester level. Garnacho! It's a wonderful strike. Adams! Alexander Arnold, oh, superb! Customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga star 444 hash au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima werũ manyũmba na waki wa mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũmenya nyũmba iria irakwo itagũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma waki. Mũkana wa gavana Abdulswamad Nassir ũkĩte thutha wa nyũmba ya ngoroba inya kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Marigiti taũni-inĩ ya Mombasa mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, ahũri biacara nĩ matetete gũthũkangĩrio indo ciao hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩno ĩmomokire. Ndegwa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩwe wĩna riboti ĩno. Kwa makĩria ma mathaa 3 maabithaa a borithi manyitanĩire na maabithaa a kanjũ mauma na ihinda iritũ makĩrutũrũra ahũri biacara kuma nyũmba-inĩ ya ngoroba 3 ĩrĩa ĩkuonanĩtie dalili ya kũmomoka na ihinda rĩtarĩ coho nyũmba ĩno ya momoka. Gavana Abdul Somad Nasir na ũrĩa wĩkinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ ndagĩka nini tu thutha wa nyũmba ĩno kũmomoka nĩekĩrire mũkonde atĩ thirikari ya Mombatha kũhetũkĩra ministry ya waki wa nyũmba nĩ ĩrarutĩte mũkana kũrĩ mwene nyũmba ĩno mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ. Leo before this incident natoa shukrani kwa county officials, CC, the area MCA walikuja na wakawatoa kwa nguvu wale watu, ilibidi wawe forcefully removed. Na baada ya kuwa forcefully removed ndio hii nyumba ikaja ikaanguka. Hii ndio faida ya kuwa watu wanafuata sheria. You enforce people to vacate, you enforce people to vacate. Ingelikuwa watu wamesleki hapa hawakutolewa, leo tungelikuwa tunaja kutoa maiti. Kabla ambapo nyumba hajabomoka ndio watu wote walihama na maduka yote zikafungwa na zikaboroshwa, na hakuna mtu ambaye amekuwa ama amejereka ama ameterapiwa hapo ndani. Hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Makĩria na ũũ, Gavana Abdul Somad nĩaugĩte makinya ma kĩwatho nĩmegũtacũkĩrio ahũri biacara arĩa mararegeire nyũmba-inĩ ĩno nginyagia rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa marutũrũrirwo nĩ maabithaa a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a kanjũ ya Mombatha. Watu waliona kwa biashara wanapoteza, ni bora maisha yao na maisha ya wafanyakazi yakae ya nini. I mean, surely you did the right thing, come what may. Watu wametolewa sasa hivi, tume save maisha ya watu. Ingelikuwa tumekaa hapa tukazembea zembea, watu ingelikuwa tutoa maiti. Maduka 30 hapo chini ambapo watu walikuwa wanafanyia biashara, na nyumba vile ambapo waacha hii ambapo ya kwanza ni ile ambayo ilikuwa under construction. Hii ya pili ndio ilikuwa imebomoka na imedhuru ile nyumba yake. Kuna ilikuwa na nyingine ambapo sasa ni nyumba 3 pamoja hapo ambapo unaona. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ rĩu, Gavana Abdul Somad nĩaugĩte thirikari yake nĩgũtabania birigiceni ya gũthũrima nyũmba ciothe kaunti-inĩ ya Mombatha na makĩria mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. That has been going on. Kuna ile nyingine tuliweza kusave in Likoni, demolition order ikaweza kutolewa. This one, the next stage was to actually issue a demolition order. A demolition order can only be done through a court process. Actually, as we are speaking right now, paperwork ilikuwa in place to issue a demolition order ya hii. Kana kitambo kwamba hii nyumba itaadhiri hii nyumba nyingine, lakini bado hawakutia manane mpaka sasa ndio ikakuwa ikaadhiri. Sasa tulikuwa tunaomba kwamba next time engineers ama wale ambao wanahusika kujenzi wawe waangalifu sana kabisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Namba nene ya arutwo a thukuru cia mũthingi kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ mathamĩire kaunti-inĩ ya Laikipia kũringana na aciari maugĩte makoretwo Twaranĩirie nao maugĩte wagi